Nyonete Orengai wekaga Aria othe makwihokete Negora Magegamia nada Kedadio Urotugira Bishop wito Watutongoria kiongona kia muthenya umuthi na hujia mwe guku atongoria aria mokite tutongoretio ni deputy president a Cristiano ramwe guku atumia acwa athuri na jeshi ya muratha mwekuo gia biu na ithuĩ nĩ tũkire nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ na nĩ tũkwenda gũcokeria Wanjikũ wa Mũratha na nĩ niĩ mama county wa kũrĩa Kiambu na nĩkuo ndungataga andũ a Kiambu ngĩaragĩrĩria nginya andũ a bũrũri ũyũ ngĩmwĩra na ngĩũka kũmũririkania atĩ nĩ tũmwendete tũcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwetĩkirie thirikari itũ na mũgĩtĩkia maũndũ marĩa twamwĩrĩire na nĩ tũthiĩte tũmahingĩtie no nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe gũtiagĩte o tũmĩcene tũroka matũra-inĩ handũ haha nĩ twacengirwo handũ haha thirikari ĩno nĩ ene anga tũtirĩ na kĩama twethe kĩama gitũ ndenda tũmwĩkithie ithabu methere yaikarĩirwo ithuĩ nĩ twatwarire mũndũ hau wĩtagwo Rigathi wa Gachagua agĩtwara interest citũ metha-inĩ ĩyo tũkĩheo andũ mĩgũnda-inĩ na nĩyo twendete mũno tũkĩheo andũ maĩ-inĩ na nĩmo twendete mũno tũkĩheo mũndũ barabara-inĩ na nĩyo twendete mũno tũkĩheo mũndũ mbeca-inĩ na nĩkuo twendete mũno maũndũ mothe ma thirikari gũtirĩ kũndũ tarĩ na mũndũ witũ angĩkorwo tũtigwĩteithia we only have ourselves to blame no tũtingiuga atĩ tũtiteithĩtio nĩ thirikari ya President William Ruto tondũ nĩ tũrũmĩrĩire hau njamba ĩrĩ nene njamba ĩremenya njamba ĩiguĩte na mũtigage kũigua tũmĩgambo twatĩ he handũ tũracoka na thutha ona ithuĩ tũtirĩ akĩĩgu tũrũmagĩrĩra mũndũ tũramenya nĩ arona kũrĩa arathiĩ na twarora Rigathi wa Gachagua tũkauga mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai gũtirĩ mũtongoria oimaga kwenda-inĩ kwa andũ nĩ Ngai ũheanaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire koguo ngwenda kũmũthaitha andũ aitũ tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari ĩno niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo ciũria icio ciothe mũroria cia gĩthomo JSS ya ngandũ matiũkaga haha maikara na gũkũ na matirĩ ũru na mũndũ matirĩ mũndũ mahĩtagĩria makira makauga twĩ gũkũ ithuĩ tũraigua deputy president yĩ gũkũ tũmetereirio gũkũ moke macine jeshi na gũtirĩ na thĩna no nĩ tũrauga andũ acio nĩ aitũ na nĩ tũramabatara and we really need them. Kwa hivyo mama, nimekuwa nikiwaomba tu jambo moja, tupende hawa watoto wetu. Tumende itu. Nderaga atumia last December hĩndĩ ya irua manjũria tũkoya irua na nĩguo manyuire maiyũrĩte bara kamera hoyo ũcio mũrũ wa nyũkwa wĩ hau bara acio na nĩega mũno gũkĩra aya tũkora maikaire nyũmba tondũ aya tũkora maikaire nyũmba matwĩtagia 10 ũrĩa wĩ bara etagia 5 acoka atinda kũu bara akiuga Kĩmani wa Njirũ arue na hona ici ingĩ nĩ ngoma rĩu gũtikĩrĩ mama mwega ta ũcio. We need to love them and accept them. Na hivyo programs iria tureka cia boys, I am sure tũnyitanĩire na mũtumia deputy president Mama Dorcas Gachagua Rigathi nĩ tũgũthiĩ tũgĩtindĩka programs nginya ikinye nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ na ha thirikari ha mũico mheshimiwa nĩ tũkorwo nawe kamĩtĩ ĩmwe rĩu nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ũnyonge ndagĩka ĩmwe ngwenda kũmwĩra ũũ thirikari ĩno ndĩ na thĩna ĩnaguo harĩa tũrekorire na nĩguo ngoretwo ngĩra andũ kũrĩa Kiambu ara mũnyonaga tũrekorire ũkarĩrĩ-inĩ karĩa atumia magĩragĩra kana na nĩ mwĩ karĩrĩ karĩa karĩ mbagatire mĩtheko mũtumia wothe wanekora hau I imagine ũndũ ũcio kaũka mũno waririkana hau nĩho twekorire na hau tũtigũikara ihinda iraihu twĩ hakuhĩ kuma tondũ handũ gwatirĩ rũgoco mũno ona mũtumia ũmwe nĩ akorirwo ho nĩ mũthuri we akĩrwo mwathani agocwo akiuga ti gũkũ rĩu no mũtumia wothe nĩ oĩ warĩkia kuma hau gĩkeno kĩrĩa ũkenaga gĩtiriganagĩra so I want to assure you we are in the right hands na twakinya kũrĩa twĩriragĩria mano tũgakena Ngai wa muoyo mũrathime na mwende andũ a Laikipia na mũtũre mwendete Ngai na mũtũnyitĩre
ucio ni ndamuongerera ndagika imwe akoragwo wa kamiti iria nani ngoragwo ndi chairman ikio ndamuongerera ndagika imwe